Nikatho cia mwanya miroreri wa ceceni ya Gikuyu TV ni mwako wakwa no warahuka thayu na nigakena muno ngikunyita ugeni thini wa tabarira ya Gikuyu rucini. Twakiranire ni turicemanagia okiroko gwathereruka tugathie irioko tugatahia ndeto kuma kihumo giacio na tugakuhe ndeto stare cia muhuto iri ni ndeto nginyaniru. Nondu wa uhoro ucio ria kwandire ndiracenjia ndibangite gucenjia ona ndingicenjia ona korwo guikara atene amuritwa ni mbukio na gutiririta kuria mwana ria kwani jitagwo Togno kana TT agwiraga ndi mucera wa bari ya mwenda na Amarika meri mawathani gwiraga nie ndi wa maina na togoko ndi wa maina tu ndi Githumba na Githumba Gikuyu-ini tene Gikuyu oigaga ithumba itire murimu wa ngoro nyamu ithumba ni itonga mitang'ing'a itanga ona mithende itura gitumi hota guthenduka o kindu mutheni ateithike no ndinoka ni ndwa maundu macio mothe ndoka turunge ndeto cigie uteti maundu mathi na mbere kuhandika thini wa bũrũri witũ wa Kenya maria tutanyite maria manahanika ona maria me mbere thini wa bũrũri witũ wa Kenya gakena muno muthenya wa umuthi tondũ na National Organizing Secretary wa kiama gitagwo TND. TND ni kuga atia ni the New Democrat. Ni kiama gikoretwo gikuo gwa kahinda kaiganona gitumi kahinda gaka ndiramenya kina MP kwaja kuria Bondi kina MCA ri kuria Kware kina MCA wa Moyale kuria Moyale kina MCA ngikuria Makueni ona ningi hindi Kware na by election kuria Gatundu ni kiarugamiti muthuri wetagwo Kiarie wa Kamere na ona kivira no yakire na mundu na iguru kwaja kahinda gaka na by election ni juice ko kosi gitangatho cigithi na mbere kuria mena wa Kilifi na kuria mena wa Kahawa Wendani ruko gwo ndu wa uhoro ucio ndina National Organizing Secretary etagwo ndimwita mweshimwa Gakuru Benjamin Gakuru na akirugama kuria mwena wa mugumo-ini kuria Rang'ata niwe turarunga nake muthenya wa umuthi maundu matiganite no kiambiriria ngwaci nyingi tumunyite ugeni tugicoka kuthi na mbere. Bwana Gakuru kwana atia gutire na uru. Yes, asante sana nyondo wa guka. Karibu sana huko kwa Gikuyu TV. Thank you. Na no nyende oweka mweke gaka urore kamera ino ina mundu witagwo Eriko Muthuku. Eriko Muturi nigetha ugeithie mwiroreri na ugitwire kuria waimari kuhana atia tutanaruka ndeto muthenya wa umuthi. Eke njuge ni thank you muno. Yes. Ni ukororo ndi mucie kana TV ino ya Gikuyu TV. Ni muthenya wakwa wa mbere. Karibu sana. Na Mugikuyu ugire atiriri. Yes. Ngari itari na mbari ya muici. Yes. Ha marito makwa njitagwo Benjamin Gakuru. Na ni National Organizing Secretary wa kiama gitagwo The New Democrat. Kiama giki ni kiama gikuru muno. Tondu twa registre mwaka-ini wa 2006. Yes. Na nigi kurukinyagia gukira ODM kana ciama ingi ciana koro ciho haya na miaka na mieri 3 na ithuĩ tukoretwo twi neutral na ekejuge witũ nĩ kuria Kirinyaga no guku nungamaga kuria Rang'ata kundu gwitagwo Mugumo-ini ward ngoro ngihuranira giti kia MCA na kuria uguo 2007 ndarungamite kuria MP Mwea ni huranire giti kia MP kuria Mwea na ngoretwo ndi thiini wa siasa miaka mingi. Yes, na ni ukionete ni tukoretwo tukiparticipate all the kiria national election. Yes. Na by election ikoretwo ciikuo na thaisi gwa kahinda gaka twina MP kuria Bon constituency saguritwo na kiama kia The New Democrat. Then twina ma MCA eri kuria Kware county masaguritwo na kiama kia The New Democrat na Moyale na kiria Makueni also na twina MCA unginake kiu kiama gia The New Democrat ithuĩ tutikoretwo twi mwena wĩgie uria wĩigua andu makiuga tanga kana kiereweke tondu ithuĩ kana NASA kana kunyitana na mirengo itari na vision cia bũrũri ũyũ wa Kenya. Ekejuge ithuĩ manifesto ya kiama gitu ni kurora maundu megie health na kurora maundu megie farming bũrũri ũyũ na maundu megie education. Icio nicio misingi iria tukoretwo tuigite mbere thĩinĩ wa kiama gitu. Na thaisi ni turaroji our party strategy ya 2022 ida go campaign kana kuria tugukorwo tugiteithia community. Ni turenda gukorwo twina sako ati ni tukuhota kuciarithia ng'ombe turenda guthii kuria mucie wa Saudi Arabia
he kindu metaga farming in desert. Ni kulemagwo kou, kulemagwo ng'ombe. Ni kulemagwo ng'ombe, ule wito farming in desert in Saudi Arabia. Na ni turenda tuwe breed icio cia ng'ombe, ciuke iciaranithio na ng'ombe cia uko ona korwo ni mitikai. Kyoguo ni tukuhota gukorwo tukihe o mundu gacaũ ati ng'ombe ĩrĩa ĩgũciara yaciara gacaũ kau gegukorwo ka mundu ucio gacaũ kau nako gakũra gaciara gacaũ kau gakaheo kaheo ta tuhote ona kuguranira ng'ombe niguo o mundu ati akorwo hena kindu kireka atia kiramwandika ya thiini wa muturire-ini wake tondu ungirora economy uri hana thaici kwina andu aingi matari no ndu wa gwika na ni turegeria kuona ati ni atia andu mangikorwo magika we keep busy ya we yandike we mwenyewe tutige gukorwo na mentality ati ya gukorwo ati no athi university kana no arikia college ati we urauga ati thirikari itiragwethera mawira kiria gikaga thirikari ikaga ni gukorwo igathondeka kindu gitagwo environment njega niguo ona warikia thukuru ri ni atia ungika no as for now ihinda riri ri eke no juge maybe ni thirikari ya the new democratic ikorwo igithondeka the good environment thirikari ire twina ndirona igithondeka mawira na itirathondeka environment ya andu aria marauma university na kuria kungi niguo mahote gukorwo magika atia na mawira kwina mathina maingĩ muno marathi na mbere bũrũri-inĩ na ndakorwo ngĩciria ng'ombe ici mũragira kũrĩa Saudi mũrehe gũkũ nĩ cikũhota gũsurvive rĩera rĩa gũkũ na kũrĩa rĩera nĩ rĩhiũ mũno nĩ mũgeretie nĩ mwĩkĩte trials hihi njuge atĩrĩrĩ kũrĩa Marakwet-rĩ nĩ twĩkĩte trials kĩrĩa kĩho nĩ atĩrĩrĩ ti ng'ombe tũragĩra nĩ mbegũ tũragĩra mbegũ icio nĩguo ciũke iheo ng'ombe cia gũkũ nĩguo ihote kũ-produce ate kiria gradio kuria Saudi Arabia. Thank you very much. Ni turathi na mbere wega muno bwana Benjamin na no nyende kumenya kana hihi kuria muri kana kwina mbia tondu kuratuika money circulation bũrũri-inĩ witũ gũtirĩ na mbeca na he mũndũ ũranjĩraga atĩ mbeca ciagĩte tondu tene ciakiritwo mũthuri Mũthee Jomo Kenyatta na athiaga o kahora atĩ rĩu kuma ciakirwo nyamũ nĩ irarũgarũga muno ekenjugi atiriri bũrũri ũyũ ũtirĩ na mbeca twanjĩrĩrie nani tondu taru hewera twarutite Nairobi County ndiranda thirikari ya Nairobi County na andu aria twarutite wira nao 29 million almost 6 years down the line itari ciariho 29 million itari ciariho riu kyoguo icio ni njira imwe iria ikoretwo ikihotomia bũrũri ũyũ ati we no warutire wira no ndwirigiire gukorwo ukirihwo na ni no nyende kuria Mr President Muigai Uhuru Kenyatta aturaga augaga andu mariho no andu matirihagwo gikeno giakwa na uria ndingimwa advice no undu umwe thirikari ici cietagwo cia county agerie kwaria na andu ma treasury a form committee kuma treasury treasury yoe project ciothe cia rutĩtwo nĩ county government mathie meke vetting na marore project icio eke treasury irihe mbeca icio direct matige kuhe county government marihe ki tondu nĩ marekururia tondu wa arauga andu mariho makauga nĩ maheanire mbeca na andu matirihagwo kĩoguo ngauga atĩrĩrĩ nĩ ũndũ mwega tondu kwina governor amwe marauga o matiri na mathiri kwina governor amwe marauga project ici muratwira turehe cia governor ari handu haria na ni umire kiguo ni ndirariha project ciake cia mawira maria ni koretwo ngiruta ndi governor uriku ndi governor uria wikuo kiguo ngauga atirire gutire thirikari na gathirikari kiguo thirikari iria ari haria 2013 ri no yo iho 2017 na mbeca icio ni ciagirire kuriho tondu project icio ni ciekire atia ni ciarutirwo na ikivet na igethie process na maundu mothe magiko kyoguo no njurie president aria na andu ma treasury a form committee andu acio othe matarihitwo ri ni matware document icio thiini wa treasury tondu every tender ikorwo ikiandikwo ngathĩti-inĩ ri ina tender number na tender number icio ithiroro ciuria atiriri tender number eno ri
project hiyo ni warutire ni company iri ko yarutire ni company ina company yo ne yarikire project icio ine yarikire project icio niki itari yariho miaka 6 kana miaka 3 down the line na project ino no ya mwaka wa 2017 kana 2016 ni ndehe neno ya 2013 itiari hiro ni kikiuru ona riu kiugo gwiciria andu no treasury no ihote kuri handu itari na itari na mathina na gwikuria tondu wathi kure county thino wa county government andu aria meko uguo mathia makwira turenda mbeca tondu thirikari ino yari ya mundu fulani governor fulani kiugo ithuĩ tugwikira document system ine ito niguo ithike for payment na riu we wikoro nduri na mbeca ri nuona gutiri hindi ukahota kuriho tondu nduri na mbeca cia ku facilitate document ciaku ciikirwo thĩinĩ wa system no kungikorwo kwina committee kuma treasury ikuhota gukorwo ikivet project icio ciothe ciana na ku verify kana ni thondeke na ku verify kana nyamu icio ni thondeke am 100% Kenyans ni megukorwo mena mbeca no undu munene ni ati common mwananchi kana middle class arikie kwaga mbeca andu ni marauga uhoro wa revolution the revolution itiguka na mundu uria arendia bonga kuria revolution iguka na mundu uria middle class wana arikia kunina to million turia twake tuthatu twi thiino wa kiria wa venkire no ekuona bururi uyu ni wikiri atia ni uria hire thina na ndena gukwira for a fact taru ungura thukuru ici nene andu aingi ni ma withdraw ciana ciao thiino wa mathukuru-ine mariku mathukuru macio manene tondu they are not able ku afford kureha school fees ya 2,200 tondu gutire na business maundu mothe ni mahinganite uthikire Nyaga Road duka ciothe ni hinge taru haha I&M town center hena building hau na makoreto makiadvertise kuma last year ndiagereire hau muthenya ungi no andu athatu maingirite ati 1 month rent free na ginya twetagio ginya goodwill you can imagine it's CBD town center aya then hau uthiete na Two River na moro hau uguo na oni mara advertise thĩinĩ wa social media makauga 6 month rent free negukire imagine na nyobeo ne arabatara kuona mbeca na kite nigetha one mbeca ne arabatara kuona mbeca hena nyumba ihare Kilimani Upper Hill nyumba iho ina icicio ne irare gatheti-inĩ the other day 2 years down the line nyumba ne yathirire na ikihingoro ni president no gutire mundu ari aingira nyumba-inĩ iyo you can imagine the economy uria ihana ugure kuga biashara niko gwacira gwa bururi uyu kituge atirire bururi uyu haria uthiete na no nyende kuria president aga kurora bururi uyu haria uthiete in the next 3 years bururi uyu ukorwo we under receivership na ne mahitia tondu no nyende turore economy ya bururi uyu why ithuĩ wĩra witũ nĩ ku import we import 75% instead we export 75% of our economy GDP kĩoguo rĩ wĩkorwo ithuĩ wĩra witũ nĩ ku import rĩ handũ ha ku export rĩ what do you expect ũmũthĩ kĩndũ kĩrĩa tũngĩ export nĩ kahũa na majani thiĩ Kiambu andu kumunya marakama nyumba thie Nyeri andu ni gutema maratema makahanda thara wa ng'ombe na thara ucio wa ng'ombe marahanda iria nirio riu riragoro ciringi lita ciringi 17 no nyita kĩoguo ri ni hatuthiete ta bururi uyu thie ngige ni cicio ni irire indo ciothe ni hatuthiete ta bururi uyu wa Kenya economy backbone ya economy ya bururi uyu niki farming na ndĩrenda wambe nyitirĩre hau nyona tutwarithia wega muno na njĩra igwete tambe tuikirie ro hanini tambe tuteng'ere matuka-inĩ na tugicoka nĩ tũgũthiĩ na mbere kwaria ndeto ici na ingĩ nyingĩ ũririkane ĩno nĩ ceceni ya Gĩkũyũ TV mũrũri wa Mũgĩkũyũ tabarĩra ya Gĩkũyũ rũcinĩ niĩ ngĩtwo Togino kana TT mũgeni wakwa etagwo Benjamin Gakuru na nĩ tũragĩthiĩ na mbere wega biũ na mũhecimiwa nĩ tũracira wega na nĩ tũragĩcokereria thura kahinda gatarĩ coho kũndũ kaĩ gũthiĩ kũnene nĩ tũroka